togeni mwiroreri wakwa guku ngwiraga gwitagwo Njung'e ya Muratha kuria twaragiria maundu maria andu mahutagia makaigua ta mena magigi no ngwiraga guku ni twendaga kumatemania turenda kwaririria uhoro wa mundu witagwo narcissist andu makoretwo makiuria atiriri kakuri andu metagwo uguo mekuo andu metagwo uguo na tukiruta wira ucio ni tumagaritio ni kambuni itagwo Zero Hero na kambuni ya Zero Hero ni rendia migunda iria we uturaga uragia ingiuma ku migunda ya 300,000 kuria mwena wa Matu na no yumagaritio ni kambuni ingi itagwo Fine Urban Constructions and Interiors andu acio othe ungithi ona Facebook ine ciao umarore ni ukuona wira uria mararuta na ni tuguthi tukimathikagirira na tukionaga mawira maria marutite tukiaria uhoro wa narcissist program ino ni sponsored ni kambuni icio cie hamwe na iguru ria mothe ni tukoragwo twi sponsored kana nie the brand ambassador wa Optiven kambuni icio steel ya kwendia migunda muthenya wa muthi ndegwa tukwariria uhoro wa narcissist athomi moigaga atiriri ati narcissism ni murimu kana werago is a mental disorder ni thina mundu akoragwo naguo wa meciria thina ucio wa meciria ri ukaga atia narcissism ni thina mundu angiaga guteithio amenye enaguo no ature naguo na hihi ukamunyarira muno arigitwo ni kumenya ni ari thina narcissism ni andu aria makoragwo mayuritwo neo ene na githungu meragwo they are full of themselves andu acio makoragwo maihuritwo ni uturo wao aiguaga ari owe mundu ucio ndari rumu ya mundu ungi mundu ucio witagwo narcissist ni ari gathina kangi mundu ucio eragwo ndari kindu gitagwo empathy ni kuga atia ndekiraga kiratu kia mundu ungi ndangiguthikiriria arore ni ruo ruriku rahitukira ndangikurora one ni thina uriku rahitukira mundu ucio ndakiraga ageciria ati aigue wina thina ende gwitanio nawe kana hihi andu ara maiguaga wi murwaru wina gathina aigue I am sorry ni andu ara maiguaga ucio ti thina wao noguo ragerera noguo kwagirwo ni kugerera tondu life hariwe nowe tu yagirirwo ni kwagirira ndakwira narcissism ni personality disorder ndacoka ndauga atiriri mundu uyu ri agiaga na thina wa meciria tondu nginya ndahotaga gukurithania na githungu iragwo ni ukagira thiini wa muturire wa mundu uyu akaremwo ni correspond kuri maundu make ma muturire maria me thiini wake na maria meja ndahotaga kumakurana koguo mundu uyu ari mathina maingi muno ma meciria ma ngoro ma mwiri na morionaga muturire mundu ucio ethina muingi muno mundu ucio ri acokaga kerwa atiriri mundu ucio ni mundu uria ni andu aria mendete kuhuthia andu acio meragwo ni andu aria madiminagi andu aria angi agakuhuthia agakwagithia bata agagutua kindu hatari na mundu angikorwo spouse ni kuga muthuri waku kana mutumia mundu ucio no agutwikire thina muru muno na riu hinda riri ndienda twambe turore andu acio me kihiko-ini ungicemania na mundu narcissist ungicemania nake muthuri waku kana mutumia waku akuhinyagiriria muturire waku nginya ukarigwo we wiu ungicemania na narcissist mundurume ahinyagiriria mutumia akamukava na ngoro yake na meciria make mutumia ucio akariganirwo nginya ritwa riake mutumia ucio akariganirwo nginya uria endaga tondu mundu ucio amekaga sure akuhingira maundu mothe ma muturire gutiri undu uhotaga gwiciria uikaraga uria we endaga mundu ucio ri ni ari thina ndari tha nikuigwa andu angi makihana karugano muthuri wakwa kinjikona mutumia wakwa kinjikona ukarigwo wewe mundu nomori ukarigwo kana kwi mundu nomo ungika mundu maundu ta macio yukaigwa mutumia agikwira ahurirwo agitinio guoko muthuri wakwa akihura akinjigathe akinunda akingura maitho andu acio atakorwo ni muguruki kana ni bangi ka ndawa cia kurethia ri mundu ungi ungiona mundu nomo ureka maundu macio ritwa riake etagwo a narcissist mundu utari tha ndaiguagira mundu ucio nginya wi mutumia wake umwiraga ithe wangania ndiraiguire mami ni murwaru ndenda uthi kumuona kiuria kiramba gukuria kia mbere ni kana we ndagitari urathi kumuona ukamuhoni urathi kumuona ukamuthondeke
Urathie kumuona ucenjie ki andu acio matire tha. Mundu ucio nieragwo ni mutumia kana muthuri mami ni akuite baba ni murwaru ndangigwitikiria uthio kone baba wanyu ndangigwitikiria uthio kone mami wanyu ndangigwitikiria uthio kukarachere kwa rataku mutumia muhikie ni narcissist ndari nginya arata tondu muthuri wake aciragia mwacemania kura mugucemania muguthi mukarie ndeto ciake kugwa mekaga sure agutindika muturire waku awiga handu gakona-ini waikara gutari undu uyu nduri arata nduri andwanyu nduri mbere nduri thutha nginya we mwene wethikiririo ukaigua to tari mutwe mwega andu aria manakorwo mahikitio kana mahikitie narcissist mungitigana uhanaga toria mundu aciaragwo ukaumago ere thiagwo ere yumaga ciana ugoka ugaciara uhana ata wahingurirwo thi na ni wandu ucio wona mangiuma na gukunja no meke anything tondu narcissist akoragwo akafeire muturire waku nginya rimwe kuri urutaga wira agokaga gukabira musara waku you account for every coin uguthiraga akoro muthuri waku ni narcissist muthuri ucio amekaga shua mucie mwe harassed inyuothe ati muturire uthiururukagira we muturire uthiaga round we na hangigia mundu urahana tarathie iguru ri uria owe mundu ucio ne kumuhuthia muno by the way ona irafu mundu ucio wetagwo narcissist akiragia andu othe kirafu othe mamenye matire hakiri no we we hakiri agikorwo ari mukwandiki boss muikaraga mucemanio-ini guti mundu ungi ukaria point ciake no cio imataga tondu we no we koragwo mundu wa bata mundu ucio wetagwo narcissist ndari tha ni uguthi kumuhoya rutha we murwaru na tondu we no iguanagira tha wona andu arwaru ri ugecirio nake ni araigua tha agakurora akarigwa atiriri riu koguo we murwaru twike atia na no akuhe rutha uthie thibitari utanathondekwa kurumiriri marwa ma ukubuta wira tondu ngoro yake ndikagira kiratu giaku mundu ucio ndari bata waku wa muturire no ni atiriri ungimenya naki we narcissist no ngimenya naki mundu ria we nake ni narcissist ni kuri njira andu masaviaga tondu ndamwira it's a mental disorder na ndamwira tukumithie kahora tondu thutha uyu ni tukugia na andu aria manaikara na narcissist mundu wakorwo kihiko ahikitio ni narcissist kana ahikitie narcissist mundu ucio ni egukwira maundu maria anagerera ma muturire andu ucio ni meguka magitwiraga uria matigire ni kuri narcissist wanamenya we ni ari thina ucio na gethote ithio tondu thutho ni tukuga kana andu acio ni mateithikaga kana matiteithikaga na agiteithika no kiuria kiria kinene tukuria tha ici ni atiriri ungimenya naki mundu ria we nake ni narcissist mundu ria we nake nigetha umenye ni narcissist ri he kindu kimwe agaga kindu kiu tugire gitagwo na githungu grandiosity etagwo sense of self worth yani aiguage wa fata akiaria akuonagia ufata wake nginyo nawe ukeigua wagirwo ni gucoka maguru-ini make uikarage hau tondu wewe mundu wa tuhu muno na nduri undu ungi hota kwikira mundu ucio ri ni a fantasizaga thi around we mwene go fantasize ni gwika atia yani thi egoshagira we mwene thine yake akiaria ri ndaragia ta kuri andu angi mokire thi no aragia ta thi yake na maundu maria mekikaga thi ri is about him maisha maria maikaragwo thi no ri is about him na gutire undu ungituma mundu ucio aigue like ni agirwo guthia tari ugo jikarire giti giki uigue mundu ucio ndaiguaga ate ha ni agirwo gikara mundu ungi aiguaga thi yothe ni yake ne rivuvaga round we ne agirwo ni gukorwo igiukoguo imuthiurukirie niki tondu mahinda maingi ni endaga kindu gitagwo constant praise ni endaga gutinda akigocwo andu acio ni mendaga gukiario akoni kambuni-ini akerwo niwe mwega akoni muci akagocwo ni mutumia akoni mutumia akagocwo ni muthuri endaga thi yothe ithiururuke around we ni mundu to cio ni ukwenja kunyita ena roho wa narcissism gathina kara koru kari mundu ucio tondu mwitio no ukiugi no ri mundu ucio ni reta go pick fights kana kurehe bara gutoima mukwaragia maundu ma thayo
mukuroraga maundu marekika muturire-ini all of a sudden ni athondeka haro githungu kiragwo picking quarrels apikaga bara from nowhere ukaigwa ni ikara ni asiria kiundu ni arehe bara gutauba gutari mundu mekuharanaga nake gutari mundu ukubangite bara nowe ni okira na mibanga na somehow yahana ta yaingirana tondu ni ekumiethaga mukwaragia maundu ma thayo wamuria kiuria wamuria tu ithe wa Shiru woigire cukuru ukuri hari handu akwire ndiri na mbia tha ici ri narcissist acokagia atiriri nduike mbia ni ngutwika cio ni ngwitwika gwikinya hwaini ri ngukondigarurite katwika mabesa maingi wikire basa utware cukuru akonde gukwirogona ne gukwira atiriri ndigithia ngoma ona abecio ciana ari ona ende waciarite no uthomithie yani amekaga sure kiugo kiria gugucokeria gia kugutha ngoro no nyite haha no kururire tire mwe mundu uga kiugo kimwe muthi rucio akauga kingi hindi ingi narcissist ucio niguo muturire wake ciuria ciothe wa mucokeria agucokagiria uria kwenda na caragia kiugo kiria kirito kiria giguthui gukunina narcissist ri nyari gathina kangi ndare intimacy ni kuga atia uria muthuri kana mutumia angiri pampa muthuri wake kana muthuri angipampa mutumia wake kumuonagia wi wa bata mathaa macio mako mawendo ndari ni akuhikirie no akoni akuhikirie nawe mutumia ri wari uke ku umuciarire ciana tondu ni guciaragwo na mundu ucio akorwo nacio na agie na ciana icio na muturire wake uthie na mbere mundu ucio ndakona bata nawe akuhikagia kana akuhikiire akunyarire tondu na ndoi tondu ni thina akoragwo naguo ndoi uguo niguo aikarire mundu uyu ri ni ari gathina kangi ungihitia muhitanie mumenane kana mweheranire mundu uyu ari undu ekaga amekaga sure ndukana therema ungihitia mutigana na mundu narcissist othi wanjie guthie na mbere na muturire one tora thonga na mbere na maisha mundu ucio ndakomaga toro narcissist mendaga agute akuonaga na matangari agute aiguaga we street uikarete ku weitha wagete kiregero kia muturire kana akoro he maisha mega moikarete nake akuone riu agucokia nginya the akuyunganie makoro tondu uguo niguo koragwo wi wendi wake wi hau ni ugukiuria atiriri murimu uyu uri umanaga na kuto ni murimu narcissism ni murimu umaga naku murimu uyu uri ni guciarwo uciarithagio niki uciarithagio ni aciari makirera ciana mundu no atwike narcissist tondu ithe ari narcissist iyo ithe aikarire akafeire nyina mukafire ucio kana nyina ikarete akafeire ithe mukafire ucio kugwa nake agimara agakafira spouse wake mukafire wa githemba kiu mundu uyu ri ni akiaga na roho ucio ningi ni undu wa uria arerirwo aciari aria matwikaga kindu gitagwo overprotective ukagitira mwana ukamugitira ukahana mwana ucio nginya guthie nduka ndahotaga guthie nduka ni undu wa uria umukafeire mwana ucio ndumutumaga handu ni undu wa uria urenda aikare uria we urenda mwana ucio ndari arata tondu ndungienda umagare na hau tondu ulivaga na guoya mundu ucio ria keyumirie mundu mugima ni ari chances cia gutwika narcissist angiaga kumenyererwo ndauga ti othe mangitwika no ni ari chances cia gutwika mundu uria ungitwika narcissist na atwike narcissist moru piu ni mundu nake riu twauga ni overprotective riu ningi uria nake uneglectagwo nikio kigo kia Ngai kiuga muturire wendaga balance mundu ruki nake uneglectagwo ciarira mathinikagia nagia ciana na ku thiuga kure no thiuga twike kirio gutwika mwana nginya winuka thanyanya na ndori umako mwana wikaraga muturire wake ni akiri no angiaga kumenyererwo no akiriete bitterness deini wake ikamutua narcissist riu mundu uyu angiaga kumenyererwo mathina macio ni mokaga magaciarithania muturire-ini wake andu aria mana deal na narcissist magitwa kwaria haha muthenya wa muthi wa maka muno tondu mundu ucio aragerio ni muthuri
kana akarerio ni mutumia akaigwa te kuguruka tondu nduri kiuria ungimuria tukuria ki tigari wara maragia na itheru ni ukumuria tu tukuria ki ndei garagai na munjikire gitunguru na hindi yo we no ko kuria uma ni arite oka muciorio tukuria ki auga ario na soka thie toro na koma na mundu ucio no aikaikare mutumia arithie toro moranie ciugo igire ithatu wigue ni amuhura tondu ethaga opportunities cia guturithia andu ngoro cia kwagithia andu gikeno cia kumikia andu aria maiguage maria tugu cia gutuma andu aria angi maiguage ta matari kiene andu acio metagwo narcissist ni andu aritu muno muturire-ini na karugendo gaka to ni tuguthi ni tukurehe part 2 yo horo uyu ri part 2 tuko tukiurania atiriri mundu uyu narcissist uyu ri arikia gwika maundu maya mothe ri no ateithike tuko tukiana example cia atiriri we wanona narcissist na narcissist uyu ri wamuonete agika atia riria wahiketio niwe kana riria wahikitie narcissist ri wonete eka maundu mahana atia tondu ningi au amenya ni ukuhota kumenya muturire uyu ni muritu gukira uria ureciria na wamenya oguo ni ukuhota kumenya akoro wikaraga na mundu narcissist kana uhikitie mundu narcissist no hote guthie na mbere na muturire narcissist kana narcissism ni program twagereirwo ni guthi tukimehutagia kahora tutikari undu ugutuma we mutumia ugutuma we muthuri uhurie mirigo umite uthiite eno no part 1 turania atiriri ni kuri andu tacio ma existaga kuoguo we no wamenya thina waku niki kuoguo we no wamenya thina waku niki tugucoka turania atiriri andu acio ni mathondekagwo andu acio no mahone mundu angienda andu acio no mateithike mundu angienda guteithika tondu njugire aria kiambiriria narcissism is a mental disorder ni thina ukoragwo meciria-ini ma mundu kuoguo ni thina ungithondekeka na angikona no uthondekeke ri way forward twino ndutungika ndukae kwehera mitambo-ini ino ya njung'wa ya wa muratha guku ni kundiri gutaragiria maundu ta macio na ni tukumathie meka rugendo nigetha tuone uria tuguteithania nigetha we narcissist we mwene wanyitire mutumia mumero nginya ndahiagia mutumia we watuire narcissist nginya muthuri waku wamwagithirie rera nginya giteo mbere ya andu ndahota gutukana na andu ni uria wamunyarithirie tuguteithiria programu-ini ino nigetha tukwire kana kuri kundu ngiona uteithio kana gwi kundu ngithie uteithio uninwo roho ucio ukoragwo naguo wa narcissism kana uthondekwo murimu ucio ukoragwo naguo wi mutwe-ini gwaku programu ino ndakwira ni sponsored na karihirwo ni Zero Hero na kuoguo ni nguguthaitha utwarane hamwe na ithue tugithie kinya riu ringi ria kurania kana kuri undu tungiteithania we uroya mirigo tiga kuoya mirigo we uraigwa ni ukinyete muico tiga kuoya mirigo eterera tondu guku nikuo tugwetha kihonia na nginyagia muthenya ucio ungi ndugatirage kurora njung'wa ya wa muratha utengere haho subscribe nigetha video to upload ukamenya ni to upload tunyitanire nginya hindi wengi ni njitagwo Ann wa Muratha.